Mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kwa aciari aya erĩ mararĩ makĩhanda matanacoka kuumĩrĩrwo nĩ mũrũwe arĩ na mũcinga agĩthĩgĩrĩria kũmoraga. Aciari aya makiuga mwĩkũĩrwo ũyũ ararutire mũcinga ikũnia-inĩ na aramera megae na kũmarathũkĩria rithathi kũrĩa marahonokirio nĩ mĩtĩ ya mĩbariti. Ngĩinamĩrĩra ngĩrora ũguo rĩ, ndona nĩ mũnyamũ ũgwĩtwo ũguo mũcinga mũraihu wa ngirini, nĩ ũhana tarĩ ngirini mũraihu, anjorotithĩtie akĩnjĩra rĩu mũthee rĩu nĩ ihinda rĩake rĩa kwĩgaya. Anjorotithia ndanyita mũtĩ ũrĩa wa mũbariti harĩa, ndanyita ũguo rĩu no araihu haha arageria kũnĩcuti na niĩ ngathiũrũrũka na mũtĩ. Thutha wa mwĩkũĩrwo kuona njama yake ndĩnakinyanĩra, aracokirie mũcinga ikonia na arora na kibikibi ĩramwetereire itĩna inini kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Hagageka ũũ yakamba pua ĩrorete thĩ ũguo ndona ndogo. Nona ndagĩka ĩyo nake rĩ haũcokia thĩiniĩ acoka haũoha haũmba kĩande ateng'era nduthia gũtigĩte ha o harĩa rũgongo. Kũringana na mũnini wa cibũ gũkũ augĩte marekũĩra kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩ mbara cia kĩmũciĩ, kuona abithaa ũyũ ndakenagio nĩ ithe gũkorwo nĩ ahikirie mũtumia wa kerĩ, ũndũ ũrĩa watũmire nyina mũmũciari ethare kuma mũciĩ kwao. Mĩgũnda nĩ yothe ĩ under succession na ndĩyathira even today. Succession ndĩyathira no yo nĩ family issue, ti family ya mũciĩ ũyũ. Aciari aya maugĩte mweri mũthiru mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ okire mũciĩ na akĩmera meharagĩrie amũriũka rĩngĩ no agoka kũmoraga na mũcinga, no magĩciria no itherũ. Mwanake rĩu akĩanjia kerere akĩra ithe atĩrĩrĩ ũmenye niĩ nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũka nwanyita hi na ngũka gũkũraga. Rĩu maraikara na guoya amu matiũĩ kũrĩa mwana wao arĩ, amu ndarĩ araikio ngono nginyagia rĩu. Mĩtĩ ĩrĩa ya mĩbariti ĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩyo ĩrahonokirie arĩa erĩ, kuona o rithathi yaikio marehithaga nayo, na rĩu maraikara na guoya makĩũria maabithaa a borithi matigĩrĩre mwĩkũĩrwo ũyũ nĩoerwo ikinya ihiũ. Inooro TV kuma gũkũ Kĩharũ kaunti ya Muranga, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.